Akiaria hindi ya kurugoria tabarĩra ici hindi ya igongona rĩrĩa rĩhumbĩtwo rĩrĩ nĩ barũthi wa Korea ya mũhuro gũkũ bũrũri-inĩ Choi Ye-gan, Gavana Kimemia augĩte kũrĩ ona motungata mangĩ mokanĩtie na ũtugi ũyũ ũrĩ wa gũteithĩrĩria arigitani na ũtungata ũrĩa ũheanagwo thibitarĩ-inĩ ĩno. Twanyitania na thirikari ya South Korea maũndũ-inĩ macio ma JM Hospital, ma Engineer Hospital, ma Health Center citũ, maũndũ ma computers kũrĩa thĩinĩ wa kaunti itũ, maũndũ ma staff itũ gũthomithio thĩinĩ wa South Korea, erĩ nĩ mathomithirio nĩ kũrĩa angĩ aingĩ tũgũtũma thĩinĩ wa South Korea nĩgetha mahote gũthiĩ gũthomithio na kũmenya ũhoro wa tekinoronjĩ ĩrĩa njerũ nĩgetha nyandũ wa kaunti ĩtĩ gũtuĩka atĩ nĩ kaunti ĩtegũkorwo ĩkĩnyitanĩra na maũndũ ma tekinoronjia, tũkorwo twĩ mbere maũndũ ma tekinoronjia na equipment cia mandagĩtarĩ tũkorwo twĩ nacio. Augĩte kũrĩ ona mũbango wa gwaka mwako mwerũ thibitarĩ-inĩ ĩno wa makĩria ma ciringi mirioni 300 iria ciĩkĩrĩtwo bajeti-inĩ nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria gĩkĩro kĩa level 6. County government nĩĩkĩrĩte already mirioni 300 thĩinĩ wa budget iria tũkũhota kũhũthĩra gũthondeka thibitarĩ ĩyo ĩgũkorwo ya kĩpekee thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, tondũ nĩ moĩ gũkũ tũtirĩ thibitarĩ itũ yatigirwo Nyahururu, rĩu nĩ twenda tũthondeke JM Hospital ĩkorwo level 6 na ĩkorwo na referral. Tabarĩra ici iratabanio na gũkinyanĩria ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ya bũrũri itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Mwena-inĩ wake, barũthi ũyũ arauga thirikari ya Korea ĩrĩcemba kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkũria na gũtheremia motungata. Tabarĩra ingĩ iria irugũrĩtio hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ macini 2 cia gũthambia higo, kũrĩa ũbarũthi ũyũ ũheanĩte mask na sanitizer cia gũteithĩrĩria marigitari na atungati a arwaru nĩguo kũhota kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Gwa kahinda ka mĩaka 4, thibitarĩ ũyũ wa JM Kariuki nĩ wambatĩrĩtie namba ya arwaru arĩa marigitagĩrwo gũkũ oro mũthenya kuma 300 nginyagia arwaru 700, ũtongoria wa kaunti ĩno ũkiuga ũyũ nĩ ũndũ wa kwĩrahĩra. Ngiriboteri Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.